Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njenga gwitũ mwĩ mũtũma njĩtaga Njenga Wambui. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri mũno makĩria wa Gĩkũyũ warũma. Thayũ handũ hothe bũrũri ũyũ warũma. Jabaira, good morning. Kwana atĩa Mike? Ithuĩ gwitũ no kĩeha kidogo. Mũthenya wa ira rũcinĩ ndahũrĩrwo thimũ. My aunt, sister, my mother, nĩ arahurũkire. Pole sana. Rĩu tũragĩtindire mĩhang'o ĩyo na ũkĩmũruta thibitarĩ na gũthiĩ gũkĩmũtwara harĩa Chiromo. Etagwo Gladys Wairimu wa Mathu, ahikĩte kwa mbarĩ ya Mathu kũrĩa Gathiga kwa mbarĩ ya Mathu. Mũthuri we nĩ mũtigaire John Mathu. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũragĩtindĩire mũthenya wa ira, na we comfort rĩu wa mami na sister ciake tata Boi, tata Gathoni. No thutha wa maũndũ mothe Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Pole sana. Ti mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka, aikaraga tũmatukũ tũnini. Pole sana, nĩ no gũthiĩ nawe na nĩ kũrĩa kahurũke kũrĩa Ndeia. Mĩcemanio rĩu ĩgĩkĩanjĩrĩria kũrĩa gwake mũciĩ kũrĩa Ndeia. Tũrakĩanjangirie kamĩtĩ mũthenya wa ira ũrĩa tũngĩhota na chair lady wa kũu, mũtumia mwega mũno ũgwĩtwo wa Kamau. No chair lady wa mĩcemanio ya kũu mĩeneo, very wonderful lady. Tũrakĩanjanĩrĩrie nake ira. Ũmũthĩ ndauma handi gwĩcoka ndĩgĩthiĩ kuo. Nĩ gũkorwo gĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ, lakini pole sana kũrĩ family nyingĩ ya mama kũrĩa Texas. Ona rĩu ona gũkũ gũkũ ngĩcoka anjaire nĩ kũnyumagania ngũcia no kĩũndũ gĩkĩ kĩamũtũma kĩnjane ngũkumagaria. Ndecirĩtie kũrandũra kĩrĩa ngwendaga. Ndecirĩtie kũnginyia harĩa Dallas Fort Worth. Rĩngĩ tũgĩkora ngĩtũkũrire Nairobi nake. Pole sana. Oh, asante. Na twakĩambia na kiugo kĩa Mwathani Luka 6:27, Luka 6:27. No ngũmwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ arĩa mũthikĩrĩirie, endagai thũ cianyu na mwĩkage wega arĩa mamũthũire. Wega professor, tũrugire tũgũgũteithia nginya ũtuĩke kĩndũ. Athikĩrĩria haha Luka 6:27. Cia muoyo. Ũkũrĩa cia mwĩrĩ na cia mũthikĩrĩirie. Endagai thũ cianyu na mwĩkage wega arĩa mamũthũire. Nĩ kiugo kĩa Mwathani Luka 6:27. Nĩ njũĩ njekũmũrĩkia na maũndũ maingĩ, nĩ kũrarugũrio ũhoro wĩgiĩ kandidacy ya mũthuri Raila Odinga. Africa Policy Institute nĩ njũĩ mũthuri ũkĩrĩ ho nĩ gũtwĩra ena chance kana ndarĩ. Hihi no control wĩthiĩ kũrĩa thingira wa irĩgĩ tũkũrũ. Nĩ ndona, in fact ndathikagĩria ndaigua andĩkĩtwo mohoro nĩ marĩkĩtie gũkinya kũndũ kũu. Koguo kaida o ũguo tũgĩthianga no tũgũthiĩ tũgĩikagia ritho kuo ũrĩa kũhana. Kwĩna tũrikane kwĩna atongoria mabũrũri akane matatũ. Hena presidents a mabũrũri I think 3 or 4 arĩa nao mokĩte gwĩkĩra ũhoro mũkonde na gũkiumagaria mũthuri ũyũ. Ndao kĩmwĩra nĩ makĩmũnyitĩrĩire. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora na tũgĩthiĩ kũu o ũrĩa andĩkĩtwo a mohoro maratũrekereria mbica icio. Ningĩ ona nĩ professor nĩ gwĩtwo scenarios iria ikĩrĩ ho. Ningĩ Njenga mũthenya wa ira Deputy President nĩ arakorirwo agĩikarĩra gĩtĩ harĩ Intergovernmental Budget and Economic Council nĩ IBEC. Ririkana finance bill ndĩakĩ rejectirwo nĩ andũ gũkũ. Rĩu kũratuĩka kwĩna mbeca maragĩtinio. Rĩu kwĩna mũthenya ũmwe tũgwetha twarie maũndũ maya. Proposals iria iragĩthiaga na mbere tondũ John Mbadi arakĩrĩ ho. International Treasury and Economic Planning othe marakĩrĩ ho nĩ ũndũ wa kũbanga maũndũ macio. Koguo macio nĩ maũndũ tũkũrora. Ningĩ Njenga no tũkũrora na ũhoro wĩgiĩ twakĩona mweke nginya ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ũnjũĩ he is an adjunct professor University of Nairobi nĩ kũrathiĩ na mbere. Karĩa kage tũngĩhũthĩrĩria andũ Njenga nĩ atĩ kwĩna kĩgomano kĩretwo Forum for China Africa Cooperation.
na netakirambiriria gwiciria riukana muthenya wa Sunday na guku ni mabururi maria muno makoo makiheo uteithio ni China mamwe mathia kwa mbere kuga mathire matira matwara wega aria metiranagia na bururi ucio riu taithwe ri twina mwihoko aikorwo president ni awithie akiuga tugikinyitie SGR ku yari akona mbeca cigano na thire tukinyitie ku wakorwo nitathika highway no China express ino yaragayo aga Marriott maundu maingi matiganite na kwina andu mena mecira marauga ati ona president ni no ona mweke ucio kwira China atiriri okay ni mwaheanire mbeca ni ciautire wira uria wagirire tuigananie mathabu andu aitu wakorwo ni reri to ni akirwo ri ni mbeca cigana mwarehire na cigana ciakire re no no ini ndige gukombera thamu ni prof haha no indi ingiuka gukombere mbeca ucoke handu ha guthie gwakira ng'ombe na nguru uria uranjirite wambe tware mutumia na ciana kuria Mara te makone mutitimurano wa nyamu wildebeest migration kitagwo nguru jacoka doka ujurie we ni urona kiugo no ngorona ng'ombe tageithania professor Peter Kagwanja Africa Policy karibu sana regalo jenga na yora ndere muno ni kuona jagirire ndokiro kugikindira kinyire ira karibu sana kuma Beijing kula turakiragia horo cio bwana ndiritu agweta horo wa Forum for China Africa Cooperation etagwo FOCAC one mwaka wa 24th year kuma yambiririo na maundu mari urona tofauti na maria mari kuhende ya Moi mothe mokite thuru kiungano kiu no ndui maundu maya ni marikiru muno utangimaria na njira ndikiru andu mamenye ura uroiga matingimenya tondu andu moe mathire ma China makamenya na guku no matiramenya maundu maria magikoretwo makiriho iguru wa mathiri atithio ni bururi wa mbere tiga Ecuador ya South America utwara makorofia port ya China any of them kana ni Guangzhou kana ni Yiwu kana ni port yothe ya China kana Shanghai utonyi korofia ni bururi wa mbere na kunya standard cio kuma China yambiririe na kuma Kenya yambiririe na kuma makorofia mambiririe kuri mu ona ko turakire ku turana ministers information na communication rukajurie ndi ndirari gwikata ndi ndakimirwo gaturwa kau ka minister ndandukira nyumba ya mohoro ndikira nyumba ya mohoro gaturwa ne ndaimirwo ndinegenaga ono wandikirwo mundu muthenya wa ngai wa gwikata wakinya ri na hau ndurenda kuigwa mundu ngikate ngihingeria na wandikirwo mundu atiriri ni njui wega ati Facebook ire ruta wira na ya muthuri icio igithigana nacio cio cia guthondeka njuire icio ingi na ndora icio ri ciinga riu ona riu turakire kundu kuu ni ndiagititwo tondu ngoragwo ndikire advisor wa mabũrũri tofauti nginya China riu kiungano ketu ndirakire kuo ndacemanirie na atongoria aria ni a China irari base ya ndu wa FOCAC kana ni uti meciria ithe ndikwiraga China matongoragio ni meciria matitongoragio ni ithuri na kurara microphone nini acha so marumagirira ugi kaundu kau hitwa gwetana njoi njega no kona gutwara kuria kuria thigira ona ni drona ngirora ndi haha ri ndaje kurora ngona mwena uria niho hau ni gwihariria maria hariria mwena uria ngithingira wairegio turia kwirite ni gukorwo kwina presidents ni drona ona guciria mamwe ma imwe cia veteranity gukorwo igikirwo kuko ntukorwo tugithie kuria ejera ya imwe kwe mwaka idaga tari kunene kwa kaida gaka ni kwivanga marevanga kuria thigira wairegi gukorwo gukire na ageni aria megukorwo makiheana horo jamaira ko ne kirugorio kia murata waku ni njo tukwaria tucio hitu ogukindiro kaundu kani tondu iwe njega twaigire twahitu tukuga ino na university no nginya tukeraga andu na twaria na njega tare ithero ungiona mathire kwina andu matetagia muno wa contest guku bururi-ini kweru mathire maitu anga macaina anga maiganona tutirahota finance bill ikagwa president witu itondu ni mwaka wa keri no arikia
no ahote ku renegotiate mathire ma China kana kigomano giki gitagwo giaki leke tuge atiriri China hindire yatuikire super power ni yefangire gukira uria America ifangite tondu America ifangaga na United Nations na kiduta NATO na indo ta icio iria ajire ni cia ya western countries na ni structure iria yoka thutha wa bara ya keri second world war no China tondu instruments icio ciothe na structures ikoragwo moko-ini ma America na America niyo maragicindana nayo China ikiuhiga ikiambiria guthondeka ciungano cia gucenjia thi uria ikaire nigethe tige gutuika thi ratho ni bururi umwe ta muthigari ati America niyo muthigari wa thi ati ya korora tukagia homa ya haya tukora riu China ni yakiambiria kurehe uhoro wa witagwo multipolar world order ni kuga atiriri thi iratho ni andu aingi na iracokia gatho na ciungano kana platforms iria ciekuo cia gwathana ni undu cio ni mambiririe thiini wa Africa ni bururi umwe China ihitukitie muno gukirora ithuĩ tuhitukitie tondu China itikitie ati tigane ithuĩ Africa ndingiriho tondu ni ingatitwo nginya United Nations na riu wikuraga gwitikirwo United Nations urio ngwarira maka acknowledge gathirikari ke kuria kaira ndigitagwo Taiwan ona ku Taiwan ni maigatitwo mari kaira ndikagikena ku Pacific no yo ni according to America na western countries yo ni thirikari yake ya China uguru China ni yacokeirie Africa ngatho muno ni ndu wa guthie United Nations egaikia kura China icoke United Nations na heo veto vote that is 1971 1771 riu ni ndu cio ni turageri hagathiri cio tondu kurikana nginya ni yakire Tanzania reli etagwo Tanzara hindiria China guo we bururi wari muthini muno ati thiini wa thi kathiini wa Africa mabũrũri maria mari mathini gukira China mari meritu amothe makorona B Burkina Faso and Burundi macio nimo mari mathini muno gukira China riu Kenya twari mbere muno ya China kunene ona tumatige tuona bururi ta Tanzania wari mbere riu ni kuga atirira njira ngui hindiria matuika powerful beginning of 2000 undu wa mbere wa gwika wari guthondeka kiama kiu gitwo Forum for China Africa Cooperation na njira nguhi kiungano ya kunyitithania China na Africa kugo ni gwataniro na gwataniro yo ino ndumwe tu wa ensure ati policy cia China citinathukia policy cia Africa na policy cia Africa nacio ni ciarehwo metha-ini yani maundu maria turenda gwika kana ni githomo kana ni wakareri kana mafarafara macio mothe makarehwo metha-ini maka discuss riu marikia ku discuss hauri magathamio magatwarwo kiungano kingi China yathondekire 2013 gitagwo Belt and Road Initiative Belt and Road Initiative kana farafara na reri niyo yatwakira SGR niyo yatwakira Thika Road niyo yatwakira Expressway niyo yaka Global Trade Center niyo ya innovate potisitu ciothe Mombasa na Lamu niyo lapset na yatwakira lapset yaka we speak rutorari uguo turagita twi farafara uturaria turagita twi farafara kuma Lamu nginya Garissa gwaka highway ria nene muno kuma coast nginya Mount Kenya uritikaga maybe 1.5 hours na farafara utalwa igira reri-ini highway yo iguka igaturuma Kitui riu ugicoke kuma Mwengi igacoke gathi haria ikanyita Isiolo riu ni ukumenya kana kugera Isiolo kana kugera Mwengi ona hutite kundu kuriku uguo na njira nguhi ciungano icio cieri FOCAC na BRI icio nicio irarehe uthii wa nambere no riri mabũrũri maitu maingi ma Africa matie na capacity no igirwo irio haha iruga uremwo ni kuria tondu mbere tuire na ngaragu uguo ambiririe kuria na murauto wareherwo ukimera onaitia tanuke kaga wetagwo muhaha ni kwa hama kuri ukamerie tari ndanuke riu mwisho ini ukiona na ni iregire ku digestion ukamba uikare thi riu no China ya ikarire thi kire twambe twike atia tuthiirie turite
Ndiyo horo wa reri ino ya kuma Mombasa ginya haria kijite haria duka moja haria hakuina Naivasha. Horo wa reri yo ni nyandikite muno na ndina mafuku mereri maria nyandikite mario. Okay. Mafuku maya mereri ndamenya Mheshimiwa Duale na nyandikite na chapter imwe akametwe reri iko. Ubuliro yatorirwo Githaka. Ndiri Githaka tondu na Nairobi reri 5 ka yari Githaka. Yuka dogo abere mathiana na boy murindo kutorwo na ginya ndigi gutiari Nairobi kiambira history reri niyo yakaga matura ti matura makaga ki reri ate to ne yagera na ikuru ni reri njega no reri gera Githaka-ini tondu tiari guthumbura andu. Okay. Ni fatale ni yume haria itanyitwo haria rabiriria ni Mombasa irekeria haria Marafa nigetha nyitane na ki na Uganda. Riu kindu kirehete thina ni undu wa bara ya America na Russia ri ithui Kenya turi hau gatagati-ini na tondu tutiri oge muno ri na tutikiri akigu muno ri turi hau gatagati-ini uguo ri we are non-aligned tugetukania ti oro wa non-aligned todi horo womenyo kwaga umenyo no kuge na kwaga kurigana na no uraria riu kwaga umenyo witu tuka emphasize maundu maria matari ho andu aria matuhete romi rũrĩa runene muno ni World Bank Thĩinĩ wa bũrũri maruni maria mataraka tukome ni ma World Bank maria marakinya 6.7 billion no not 660 no more than that wa China ri tukuri hagite ri ukinyite 5.7 kindu takiugu au no na USD twari US dollars billion kwa kindu billion magana matano twari horo wa trillion trilioni 11 no riure gacine no igwa ni 2022 wale 6.7 riu tukiri hagite ugoka 5 something no riu adu othe guku DVD othe maritithio kuga thiro wa ito wa China when it is only 17% ya mathire maitu 83% nima andu megwitwo ito no wega tukakigweta andu makamenyaga hena Euroboards ile cio irwo ni Uhuru hakiri icio igatuhe kindu 7.1 billion waigona Euroboards cina thiri munene gukira ginya China iki USD billions wauma ku gukora industrial countries France Belgium ile tuhete roni cio nyene cituhete 3.8 billion nicio citagwo industrialized countries ukoima hau ugakora Africa Development Bank igatuhe dollar 3.5 billion wanyita tugacoka tukoima hau tugakora International Commercial Banks itufegiro uguo kuria tuthiete kuhoya ndu wa gweteithia tukahandirirwo uguo twina dollar 1.9 billion uguo ni kuonania atiriri hindi wambiria kuga reri niyo yatuma tuthinde icio niyo itawo propaganda na misinformation tondu dollar reri ni gacunjega kamwe gaki kama thiri maya twinamo tu mathiri maya mothe ti ma Uhuru ni maituithuo the thirikari cietikiire ati nitukumodernize Kenya nitukuukiria na kweruhia ki Kenya no imwe ni ciambiririe kwiriha na njira nene nginya andu a Kenya maramenya no muthi ugiaria njuru cia Thika Highway tire ona turoiga yararamio tondu ambiriria kugia jamu nayo gongererwo itu turoiga yes ugicokorore farafara ino wakonete no yari muru uguo rathondekirwo ugite gutiri mundu tangienda farafara we the straight ginya na iku ejuo carriage nakiamberwo mau summit tobe tuumuke no ikinye kundu kuriku ungigera njira ya Mombasa unaga ikuo na maitho tondu farafara kaiga no uguo rathondeketwo ni Mungereza natiri karamio na marori maria mari farafara yo gutiri mundu tangienda farafara ikete yaramio hindi ya reri ino ikarika ikinye Maraba na Uganda moere tondu yao mambiririe gwaka mamitware ginya border ya Burundi ya Rwanda ikinye Kigali yume Kigali yoyo ni andu a Congo itwaro potito Matandi hari Atlantic Ocean niguo kona ugaruruku ati no thie ukagura maguta Congo no coke na reri na ciringi ngiri itakinyete ki 10 na vision ya 2063 no vision ya Africa Union etagwo kiugano gikira ira Odinga atongoragia. It was part of the team etagwo Program for Infrastructure Development in Africa pinda irolete Africa community taneti ati no nyume ha ginye Nigeria geithie cucu na njoke uko ndramenya fafa itware
wanyita derito ndi ngerie coco Nigeria na joke handu ariko nyume hathie kana na reri ni the cheapest meal ukageithia gothonia ku thie gothonia kwa na kure gana joke okundu kuru you see riu kaundu gaka akuderetie meciria ma Kenya ati tutira thire witu na China thire witu na China na China ndiri gaka ni icunjĩ gĩa 17 harĩ yes and less tondu tukiri hagite riu turete 15 riu ni kuga atiriri riu tugithie China tondu andu aria mothe mari na mheshimiwa rais aigiao ni wega kugwetaga aigiao ni IMF na World Bank tondu kuma kiumite ndugikana nyukura wa uciarire intellectually urayo ro technocrats ni technocrats icio mareto economic advisors all the uga mareto athi western looking na ni mara disorient bururi uyu tondu maroni maria turakomba kuma west marehagio na rate itagwo ona president Ruto ni aranegenete muno tondu tutwikaga ithuĩ twi high risk riu warihio mathire ma high risk taru ngithi Equity kana uthie Family Bank weroni wewe high risk ni kuonania mbere tubeta turukuheo tunini keri ukuheo ta very high rate nigetha ukinya ku default make it China maratu hena rate below their own citizens na mundu ukugararia ngi ukajigararia weta kugara below their citizens yani to be guaranteed by the government igene flat ratio retire na ki ne becha mena nyingi ito matogire muno ngithi produce ugirigwo ni atia mareka you would be shocked ni da report litari akora mbere ya guthie ku kiari 2006 hindi tira shokire ukarigwo kana we ni bururi ura wonete ani ungi taturata niguo tutukoro tukihera hau kwina bare no ererwo ici 17% mathina ma China ri kwina miario ati mabũrũri ma west marauga aca tutikumunengera mbeca citu mukarihe mathina ma China hau ni horo wakoma ati wakorwo ni mbeca turakomba ithuĩ ni citu mumenya kuria iriumaga noti tumunengere mbia mukarihe China tondu they are competing interests ni China na ni west ini tondu ni twetikirire gwathwo tondu gutiri bururi sovereign wagirwo kwirwo ni uri ongi uri ogwika kana kwirwo ni ciungano citari na rokas cina kugugu ciathondeketwo ni andu namwe ni atongoria itu mathondekete andu Kenya kana ari angi macoke bitwike ni ciire twiraga uria tugwika na uria tugwika ikaheagwo desk treasury cikarethi ati itwirage uria tugwika ikapointia mwaitu taru Ndiritu niwe advisor wa niwe appointed by IMF a supervise this and that riu maundu macio ni mometagwo ukoroni mamboreo na ukoroni mamboreo ni tugutigana naguo turoiga atiriri ugitokurio ni interest kana mabataro ma Kenya uri hana ta bururi ndugate beba na niyo yatongoria Kibaki tondu Kibaki ti wari mundu wa mbere guthie China gwetha mbeca cia China mundu wa mbere guthie ari Moi mundu tathiite ni Kibaki ni Kenyatta ndathiite China na hindi ya China mageririe ukakorwo ne maruire nao nginya indo iria mageragia guthondeka guku igicokio no Moi aica ndege athie China okana Kasarani haha turacweire Ruto okathie kuwa athondeka Moi University Referral Hospital na gutiria na mĩario Kasarani yako na gicunjĩ kiria giatigara ya Kanyayo Stadium gicunjĩ kiria giatigari gia Kanyayo Stadium na gia kama farafara magi kurikana andu aitu makiuga ati marahũrĩrwo mboco agambe ati na guku kwao varasi akirwo cianikagwo mbembe na mboco cigia kwa nyingi muno hindi iriku ni ndakwira horo wa Moi University Referral Hospital ni yakwo hindi iyo na riu tukiarie ucio ni Moi wira wake Kibaki agiuka systematic tondu ari na Kenya Vision 2030 na ni aramenya kiria arenda akiuga ni undu wa mbere uria ngwenda gwa China ni infrastructure akiamba kyo ya ndoke ya Cyrus Njiro uria wakura Eburu Nyenjes na ari angi akimera njorera bururi farafara ciothe ciagirwo kuihana magikara magichora farafara magichora reri magichora 40 cito ciothe gurikara makimwira munene ici ni icio akiambiria gucirora kuringana na congestion Thika Road first Mombasa Road yothe ki expand no kuririkana Mombasa Road kuririkana kaiganaga ya expand Limuru twathoreka bypasses Nairobi tuame decongest acoko mahau athina mbere riu Kibaki ari mundu very very systematic haria tukiria kile turahota gucokerio ni thirikari ni ati
niguririkana January that is 2013 May tondariho I was within the circles tugikara Kenya tugasaina na President Xi Jinping wa China tukoiga nitugwakare kuma Mombasa nginya Maraba kile getumire kinyi haria duka moja na kwamire hau nikyo tutamenya kana mbeca cia thirire kana China yaragire gutuhe mbeca kana ni atia gwathire. It has never been made public. Duka moja niguo kafi ndio tukiro tukora Narok na kile ona ithu na migundo hau gutuhuthia wao gutera migundo tokora andu baroria andu moya galeri batore guo kafi gwekate no tiguo kafi yathiaga irorete ugu itete kisi nigethe thie Githumo nigethe coke yume Githumo ethie ki turari horo wa kilomita 1300 yo ne oreri raku currently tukavite 600 only besire tu aheto cia ukavaeri yo iyo nicio yari yako na bilioni 50 na rwekinyete trillion kati ya ndogito ndorane torameria meria ndakuria atiriri tondu hari na no wetega njigeka kandu na igwa muthuri uga atiriri mugicaina ndirati na president wa China ri kwari reri kinyako reri kinyi Maraba. That's the arrangement na tithio twoigite reri yo hitukitio ni East African Community ni nyandike ni tukio ni East African Community ya cost estimated cost ciayo igacoke kahitukio ni African Union as part of its highway networks iria raka the African Union na negekuo budget yayo estimated budget kaneri hamwe na reri turari horo haria mwene hari railway network na hari highway network the highway network no irathi na mbere no kuna mabarabara no marako kire gitari kirathi na mbere na riu gicoko compare ithui na Tanzania na Tanzania no mariki ya thitima ma kirete ya thitima makavite mairo kilometers 2200 atata ini 2200 ito ya 1600 na marathi na speed ya 160 kilometers per hour ya mirigo irathi 120 kilometers per hour ito irathi 120 kilometers per hour ya do na ya mirigo 80 kilometers per hour na ito ne ya dithuru na maketa kilomita na majia tutawito todo majia 2018. Is it true that yale cafe yale tumile bilioni 50 gwokire ate wetweka redi basho mama udu maria mweshimu aruto na aria ngema ku investigate nigetha tugithi kwaria na China tugatiga kuyanika tondu ngithi kuga ciabe ciarirwo no huru Kenyan ciarirwo ni ngani no Kenyan tobe to clean our noses tuitherie tucoke tukorwo na proposal clear uria turenda no tuli negotiate mathire ni korone ni iri ni kwera concessions ni kwera China atire fara redi no ti ya Kenya iki uguo ti Kenyans mageriwo gutwika taxed redi no ni tuithuo the Africa ni China nayo erehe muchango wayo na kire benefit ikurehe nigetha redi no tikamikuwe na mugongo na indo iria akuira thi Uganda nginya Congo na iria igokera kundu kuriku na ithu Kenya gutiri indo citu ikagara ku kogo kile tukati ni reri yito tireri yito search ni reri ya Africa you take that line na to digucia na negotiate to take that line China no metikire gwa party etigarite kana tu pressure mali ke party etigarite nigetha ihanirio hamwe na iriku ira Tanzania no China Tanzania ni madiversified tondu moete China mari na Turkey ni onge yesu tondu makira ukafera nini ndiri kuri horo ameciria ndo watu ndiri hau Turkey uririkane na Turkey ina interest muno kuria the Muslim community is high kuria Muslim community waikira Somali kanone hari Turkey hari mafuri ma Europe mayo hau mararehe indo South Korea kutoka ithu tu ati no China South Korea ni era supply makumbi mothe mareri no ngiona maria marakuwa andu na makuwa merigo ungirora ikumbi riu rihana ni very tofauti tondu gucire thondeketwo specifically ria marketing tukareri ka Tanzania wakora nywe gathite urakaigirira ugu jenga ngirathi ya mai ngegwa riu ri niguo turikie tweherende twicio ri kugu kuma riu haha guthie ri
no tukiuhege tugithie toguo Tanzania tukiuge kuma haure igiakwa ya thitima mbere twambe twitikire atiriri na twire duale na aria angi matige kuga ati this is a railway to nowhere tondu gutiri handu Kenya hetagwo nowhere bũrũri wothe nĩ witũ niguo kwambiria kwaria ũhoro wa railway to nowhere iyo ni arrogance unforgivable ikibũrũri-inĩ okay harafu twetikira ũguo ri twambirie kurora options iria turi nacio cia kurikia gacunjĩ kau gatigarite tondu twiragwo atiri ni ataramu reri nigethe twike ya kuguna andu na kurehe profit no nginya igikorwo more than 1000 kilometers gakaitu gakuamite 600 kilometers umenye ya muthungu ile yakitwo 19th century ni yakinyitie 1000 kilometers tondu nicio cietikirite uguo riu gaka kuma Nairobi nginya Mombasa no karatuhe mbeca cia matigiti ukona nginya ria twikire congested tondu nginya andu ari muru ana kuria rimuru na guthiete rumuru tina kuguothe othe maroka ku Nairobi whereas magedwo kumaga na kuria Githumo reri ukite straight itari handu erekate irarugama reri ya muthemba ucio igutuhe indo turie tubuthe ini tondu ina profit no ruguo kahana ni diabetes ni kugura gakuo kanini ndugekira ndugate ugekara ukarora geta ihwa getagwo gakangoera ina ndwenda ugekira ndu wa Kristo waku no yo kihana asante njoe nake Daktari Stephen Gacie nake ni arike ukinya njenga toko twi nake riu ri murataguo erekeire kuruguririo campaign no ari na chance ka ndalika no kuhotwo ni mundu wa Djibouti tutige kwa tole tondu mu Kenya ri ujitikirie nyitane na Raila Odinga juge ni kuhituka tondu mu Kenya dukende gutaka kwamba ukuruti haria twari nawe witikio akwa ni dukende kuthukia ona hanini ureke dikare na witikio akwa ati ni mu Kenya mundu patriotic na mundu endete bururi wake na kenda andu wao na tutiri na candidate ungi twi nake tiga Raila Odinga uguo riu ni rucio ingitwo ni thirikari ngekire Raila campaign ndukano igeni ndarire ciugo ciakwa gwika uguo ta mu Kenya na ndingirugama na mieri ria ngwarie ni mingi muno na ni miega muno wita mu Kenya ni tondu mu Kenya that is the truth na niwe candidate uria twi nake ni ngumenya ta mutaramu ngwire atiriri mundu wa Djibouti ri titutheke tithe waigatiriri ta mu Kenya tukindire hau waiga ni uranyitanira na Kenya ari angio kumakira kathi na mbere kuria thikiro ire kumwikira campaign na magithi hau na magithi ati Professor Kagwanja niwo guthi kuhura rugambi rwa Raila kuria join murata wako etagwo Mahabub Maalim aria mareka shuttle diplomacy ni ngumwikira shuttle diplomacy ginya India ginya China ginya kuria kungi guothe gwata uthi eke atia toni no tuhana Kenya na ithui tukohiga tukamenya atiriri ungirora mburi ri urathinja ni ukumenya kana kuigana andu kana kuigana andu warora kilo ciayo na andu aria witite akuria riu wetu na itu ati andu aria meguka mundu kuhutia karubaru ainukite mundu netie inire akaria gwake ati ugi uria gikutugaga andu maingi henya maingi kahinde kanyihia thogori maingi wakinya hau ri ri ho mundu ambagia kuigira maundu ratiri-ini uga atiriri mwana mundu ucio tututheke uguo na ni wega gutikio guo to no gutuhotithia akone mheshimiwa Ruto aige kagina kega ka bara ya Raila tondu ti bara huthu ethe mbeu njithi tondu Raila ndehota ihenya ria mumo eteite guciria Kenya na kuringana na uria huritwo ni maundu kuma detention cia committee nyayo house na kuria kungi mwiri ni muinainu ni mundu mutufu ni mundu muinainu hanini ucoke ugakimenya ati arathie kurira giti kiu thutha wa gute giti kia president maita maigana matano no muringe ni mwana kio ya gwitwo Ismail Ali uri wa Djibouti aragia thiomi cigano gicumari akaria kiafa tondu icio nicio ciaragio kuu Djibouti akaria Arabic right akaria Kifaranja sharp tondu nio national language ya Djibouti akaria Githungu kiega kuri giakwa ona Githweri akacoka akaria Githweri yani lugha ciothe cia Afrika ni ara
akoretwo prime minister na agakorwo foreign minister wa bũrũri ũcio gwĩtwo Djibouti ũcio kĩmenye Djibouti yatũma tũrenge thithino together gĩtĩ kĩa United Nations Security Council no kũrikana 2021 gĩkĩ ikarirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Martin Kimani gĩtĩ kũu twaita thithino atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũgwetwo foreign affairs ũtetirwo diplomacy utetirwo think tank yo nigetha rutega ciringi gaku ka meciria nigetha tuhote tumenyora tugushinda na ona tugishinda twacindire narrowly the second kana third round uguo kai Djibouti ariki na Djibouti ndekinyetie andu milioni twambe tumenye uguo ndio ga gutara ni 940,000 people in other words nini gukira Murang'a county tondu Murang'a twi 1.2 to 1.4 depending on where we are now. Malaria kivaraja it's a francophone country. Ni francophone country. Kakevaka kati kafurika. Kafurika kwa giorugari. Aikodo gota kukorana nyumba ina AC. Andu moya mahaicaga ngamira makambata kura Ethiopia. Hari season ndu fururi ucio takorwo na population tondu andu ni morire. Temperature irakinya 50 54. Twathi kure Sheraton tondu mukaora munene ku. Kempiski sorry. Kempiski. Tutiumaka ku umaga ku githi airport na ukiuma airport na hiyo gari huritwo AC wagita so fulio ucio no kugen ohana oguo no political capacity yaguo ni very high tondu menye niyo headquarter ya IGAD fulio no ni be Arab eta Arab Union kiugano giki Arab Islamic Union it is in the French Union na French ni una fodu maya maigi muno thini wa Africa so francophone countries sio they koma kamwe na liko uvaraja no iratindika tondu Faraja ndenda uteki giteki kia African Union ndenda ikorora chairman mo araria ki Faraja it's part of its diplomacy towards Africa wanyita euri eno bareria Raila erekeire na muiritu uri uragigayanirie mite ya Shumari na akeni areherire ida support ni ndokire support Odinga reke tuge ni uka support Odinga ndio wa diplomacy na Somali ni wegogu no ketuge atre generally chances tatatuhoka no tugutuka gutuhoka gugatiriri no hari mundu uri akiria defending champion na metawati acio ngiataka riu tu underdogs in this battle tutikatire tukihenia kwado barugatiriri in this one to underdogs 23 member countries zitu ndu ndugota kugo kano kuga tikant receive votaga the president the heads of states na mashamani ya hali gije South Africa ya rutirwo thithino hindi ya Dlamini Zuma athia augatinye kurugama replace Jinping ucio wa Gabon wa twariku kiwanja kiu itari ya mbere ikiremano Jinping akiongerwo mieri 6 nigetha Africa ya base yure guthii tondu haria twakinyania tungenganitio gutukaremano thutha wa 6 months niguo South Africa yoire nyamu itagwo shuttle diplomacy igithii mabũrũri uria yagekire finally Dlamini Zuma agishinda naruri umenye tutire kindu tutarutite miario ni yaragio mingi muno ngani wathire uhoro wa Amina Mohamed ari candidate gutire kindu Kenya yatigitie there was no stop that was not touched kiria giothe kire as a country batharaita mothe ndege ya standby ya guthii kuria kiria delegations before and after cio tugutire tutekete na tugithia Addis Ababa gutire mundu ari na any doubt any iota of doubt ati Amina no ahoto no can understand my thori maito tondu yukire tukiriraga muno ona ndigucia uhuru netereire summit yethire athire before tondu gutwika ginya mukawa ne twakombore tore tugu celebrate na wine twamikirite yoka fridge ndikuigire mbere getha gakoye hu yakurito na bombo wagai twahagokeire ha Amina twita bururi o hau fa francophone na bururi gwitwo Morocco tondu wa position iton Morocco nicio icio ili kuhutia ke wino jiri mundu tu Raila agitiga andu aria angi othe ndagatiga mundu gwitwo Tuju Rafael no Moroccans magethikiriria na ngene mundu moi no mahete gitio riu ni konirie Rafael Tuju agikorwa ria as one of njudu wa Morocco tondu Morocco has the capacity to create disperse eno ya ninire
mundu gutwamira of course nake wakire mbere gigithomo and so on Mahamat na ginya status yake tondu wakire na riu ni akipusha wone president wa Chad tondu areka guka African Union ni guthukia Chad tondu no wana support nene muno as a presidential candidate successor who had na siasa cia hau itamenyekete na tu France matigietikirire goke mundu ungi after Dlamini Zuma, who was Anglophone. So the French put everything within their power. Mayan shwe ati mundu na waingira ni mofara matikwenda Anglophone mavururi maria maragia githungu mwenda mundu roiga bonjour ça va bien na tondu ruga yao ni thaka ukimiaria kula diplomacy ego kora tukate twata gukorwo twanaranga ciara cia mabũrũri maingĩ cio nyingi tondu Cote d'Ivoire ni ndiramenya riu no nginya tukiarie na countries iria related ni undu wa maundu andu mo diplomacy na uria Kenya tukoretwo tugikati tu no, it is good to have an Cote d'Ivoire atirere Cote d'Ivoire akiri vote imwe the president of Ouattara name one of the voter no ni murata wa Raila. But then, on the other hand, what the neighbors and others think about it. Ni ukoragwo na roko intrigues. Right? Tutuatuire tulidugo muno na South Africa. Duguire atiginya tuna public holidays na Maroka. Uko na Ramaphosa, sila Ramaphosa roka. Kaundu kamwe tu kurega kwate the BRICS summit. Itwe. Hostetwo ni South Africa. Niodo netukuoneka tara support Russia na China ya tutariria giothi na njira nene muno ndera tuikirie kaida gatari kunene atire undu ukeragia tari atwi nae so international diplomacy na ndirikanaga no anjirire kirathi yuo kari hadi na mwana gwitwara ria Sego dunia nditanije group ndira supervise PhD yake Larry Asego ni senior advisor wa French embassy huko Larry Asego githu tukiri murata wanyu undu netekeria ukakirathi uri haha ni nguka kali ajenga nikiona da twina ngirite tongo thukuru nake Larry Asego ni alikia kau twina Yusuf Hassan wakamkuji nake yali okirathi yakwa nigukwetera andu aingi muno nginya andu mari kuku general majeshi international diplomacy another defense college from the defense college thomithagia national interest and security wow ucio ni cio thomithagia na munyakade athomithitie ma PS mothe macokanĩrĩirio nginya mamwe matenda andu ikaira u tigu ikara wega ni ngai gukuhuthira na njira njega aidake mwe ndenda tuikirie na tugikiria tucuthiririe tu ohanini uria kuhana kuria mwena wa thingira wa iregi kuria president Ruto wakaida gatari kunene gukorwo magikiruta hotuba otorio rona hau karavishoni-ini yaku ni hindi andu marathie na mbere na kuingira ukivanga na haria uririkane kwina atongoria tatatu guo amavururi manaja aria nao megukorwo magiuka gukorwo magikenyita mbaru Kenya no horo wa gitigiki kia AUC ko tugithie kou ni tukwariria mwandiki witũ wa mohoro uria wi kou thingira wa iregi nake akorwo agitwirania atia kurathie na mbere na kiria magietereire kuma mwena ucio no kuma mwena uyu ni tuikiria tugicokereria to dagitari si nake narikitie gukinya tuko to kiarandia nake tumenye tuthiete ha twitagururi tuikirie coke kaida tari kuna ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ SMS iria ihaha irangenia muno twanjĩrĩrie no njamba ya wĩra ririkania professor there are 31 Franco-Africa countries who are likely to vote for Djibouti. Thus, they need only 3 more votes to achieve the needed 34 votes to win the AU chairmanship. Thanks a lot, a man of great insight. Are there any plans to build the Nairobi-Nakuru highway? We have waited enough. Paul
Paul Moraya Moro ungi akauga hu professor ako juu sana sitakangi anipite yaki ungi nake akauga he ndaigua ta muthu gwiti ndiraria ati mwina ndeto njega muno ucio ungi nake aretwo Reverend Waruwe akaja Jenga, make sure you go to that class negothie I'll make sure ni ndaingira kirathi kiu ni anjiriire kirathi kiu na no nginagia ningukiingira ngatho nyingi muno SMS ni nyingi rucini rwa muthe njambaira ndagitari nake narikia ukinya he mundu watwira ati to reconfirm ati Djibouti Dominica ati now stands registered at 1.2 million. Djibouti Dominica. Djibouti Dominican. The population of Djibouti. No, 940,000 as per 2002. Okay. What I know for sure, matikinyitie million. Na makoni makinyitie million. Matihitokete Murang'a. Okay, na no agithio ni Kigosi aja no akonye Kigosi ni akoeja muno emitambo-ini. Kigosi ndakugeithia piu hari ori. Hati utoke kuratuika Jenga ni university. Nigetu na Daktari Stephen Gacie, karibu sana. Thank you muno. Najua tigocera twari kiriko. Twari na. Gigeithie roreri Inono TV nejua gwitu kure Nyeri sub county ya Mukuruni gwitu Gakindu itorere Gathiji ni mwashira muno na juge professor Buti Muraihu wero Muti Muraihu ni obago ne nyoni ati tugetoka gore nyoni na mbatu ure nyogera juge riria Jenga gari kirathi ki professor Yes. Ona ni ga muteithie especially ko kuna kithejani on the research Pro bono thank you Thank you. Mageza bad kuji nigetha iwoge wega ta ithui ni mwashira muno ndakorera mukiari uhoro wa the African Union wa Commission githurano kiria gikuo next year na twina candidate Kenya na ndakorwo ndauga ndeciria ati rimwe Kenya twa gutuika strategic tondu githurano icindagwo tene February next year I think 25th or something igakorwo iri kurekereria wa mbere kiria tumayuge tuti strategic ndarwa president ere metitwo moke ndauga Jenga ugikona iruga gwakuri sister kuguka ri ona uti mundu ungi notice ni agukite to no nginya akorwe ku wana uheaga andu irio na kungani ikombe hoi na guthambia brother yako nake hali akaja no uramenya ni guthinjirwo nyama irauma ati ya nyama irige agatigia na irige agatigia na kamera no uri ohero guoko na thufu wa kiroko kuroka gwaku ni aroka kiroko ndu wa ukiriga ni ndu wa mutwe adura tu invited acio no mwaka makoroho Uganda, Tanzania, Rwanda, Ethiopia ndereho ndigo cie ndi no atereho South Sudan ni offshoot ya Kenya hatiri kido ona kimwe marongerera hari campaign ya Raila tondu already kura icio cio no korwo no nyene mundu wetagwo Niger Chad Morocco na Korea Nigeria Ghana and especially Franco speaking tondu gradi buto ro proza kuwite is very strategic even for the Americans niho hari meri iria nene muno ya haro ya America ko interest ya America na Djibouti ni nene gukira iria cie Kenya even China ona meri ya dekire hau rugo ogra European Union na French ona meri ya dekire hau there is a very strategic country na tugaga andu akoria Texas mugaga turtle on the post ati ugikora nguru ikige iguru hari mundu kumigereire koguo tio ige wa andu a Djibouti ni undu wa geo global politics koguo no mwaka Kenya iko very strategic especially ige expect igore kuina French ambassadors akuma North and West Africa on hii kinya chairman wa European Union agiuka nigethe kirio rito todo already would igwa modo hayana feedback the Franco speaking countries they are more than 30 yes na mufraja ni edete muno
no ule tu invite tene Rwanda one atigania na France koguo mena haro nake Oyo Kagame koguo na Kagame uko ari akisupport candidature ya Raila hari andu arakinyaga already matarakena no tukio the politics around 1994 1996 no le mutwanite na mufaraja gite African Union Commission no mwaka the French speaking countries iga coronate minene muno koguo strategically adora marabanga the strategy ya Raila Odinga no mwaka ma make sure mundu wetu mo faraja you can the president Macron okuga ni amu support kana no mwaka we need to go beyond co-invite Uganda na Tanzania todo try invite brothers chito matagikia kura kundu kungi tuhanita twire horo akavururi gaka Djibouti ndona mundu rajera ati Djibouti population yao ni milioni 1 na ngirigana rimwe ria 68 na andu 722 it is not about terminals is the global strategic positioning ni ta GPS ya Africa Djibouti by main codes it is so strategic todo ni odo wa security purposes ku ni kuo mafuri maigi mothe maigite indo cia strategic cia haro koguo no mwaka makoro mari na influence muno na no makene muno egigia Djibouti egigia na chairman wa commission to ni ahuthia wira wao kinya decision ya mari mekaga kinya ona influence on the table hari African Union the secretariat to de ucio no CEO wa EU taturatele mafuri ma Faraja ri kwa mafuri mangiruga o Faraja kana interest ciao nicio imabaidaga together for the ja acio marakirwa na Faraja are marwa mabaikata probably acio no maigue however arimwe ni moragia atiriri interest ciao kungithuka ingisavo no best ucio giomenya the East Africa na uko gwitu kienda mafuri ma Africa matitwendete muno no gikaro higo ciothe kwina undu uredo wa East Africa against the rest of Africa we normally struggle a lot higo ciothe ona riria turabidaga kaundu kahuthu muno ku host AFCON ya 2027 muvira is usually a struggle ona kututina infrastructure kidu giothe kiredo mwena wa East Africa ni tonoga muno then tugakorwo murata witu eta South Africa gwiciria tutiri hakuhe muno ningi to South Africa now ni undu wa relationship na India, China, Brazil, the BRIC now ni makri influence now ni tona ni tatureherera Kenya higo ciothe ituire iri non-aligned movement okay ucio kiomene ni turahutani na kindu gitagwo NATO okay so turaba kwehera ne tureherire hari ire tutoya tugite non-aligned movement ati ithu guti mwena hindi ya kudwo guti mwena tuli NATO kana the other side domento atwikire NATO ally meaning na mwena uri ogi uri ina influence kana tukwina Russia Ukraine anwe kaige tuthia mwena wa Ukraine Ogrora, we have a bit of bias na Ukraine. All those geopolitics, no shirioka, harikiru wetago the African Union, todo laira di wabere ni mo Kenya. Kogo already alina bias ya Kenya na policy, na global view na perspective. Kogo mafuli mama geshiria ti candidate yulia ogre interest ciao on the table as quickly. Then no mathie kuri mundu ule mageciria ni approachable na hiyo utari na bias kana ona korwo we ena bias toward them ine gutweherere kaundu kaude gukurika uri oro kamwe hari gite president witu agaruga methi no Africa tiretwa kigihoro igia financial ni wewe kiria in fact that is the whole issue so do no kinya kugena total organization ya African Union nigetha Raila atwike eligible in a way. Well, as a candidate, yes. No, we in February next year. Okay, president ya resign. Do corona chairman
wa African Union Commission na deputy chair wa African Union Commission moimete from the same region. Na do currently the deputy chair ni Rwandese mutumia Rwanda. Dr. Nikulika na leto iraihu ke Bantu. Ugu hau no harorwo. You know, yeah, even financial system. Part of the other problem to take uwetete ni atiriri. Hidirira muthenyo ria kura ciekagio ri. The deputy chairperson wa commission ali Kenyan. Erastus Monja. Wanyita. Hau no tuhegisha. Tondu riu turera andu ati chairman na munini wake mwe. Kana ni kuresign kada kuresign kana ni mweri umwe gakorwo ho that period. Kenya ni kura. Ithana kura. Leu no do cio kuga atiriri. The second most powerful position after the AU Commission chair ni the chairman wa at the presidential level wa reforms cia African Union. To reforms cia African Union nisio kia agenda now. Nigetha African Union nituke viable. Na tondu era turugamirira riu wako na G20. Wako ni ta European Union. Wako ni United Nations. African Union neo the voice ya the continent. Nigetha tuke authentic voice with the capacity. Ni kwa tuikire kugie na reforms. Nigetha African Union ehote kufad maundu mayo. Ndike ku depend na mafuri mangi kufado. Ehote kuikira maundu mayo ete corona na mundu in charge wa responsibility of the president wetu. Kerry, he's also the lead president in terms of environmental matters. Climate change. The icon of climate change in Africa, the President Ruto. Na kono lead, then you ukiona what we are talking about. Now the Africans are very conscious of regional representation. Tigani languages, Francophone versus West Africa, North Africa. Tanu nigeda tudura nego ku East Africa. A resolution had to be made in the assembly at the getegeke for this period. You call East Africans. No how only those you we ni gwirira haria kiambiriria njokerero hau ni ndemo Kenya ndemo athiki na haria Kenya iri niho ngukorwo na niho ngoragwo uguo ni ndinaira 100%. No to ndandi muthomire na kopia kangi kuma kirathi it's an uphill task. Miaka riri nigo tugutirihere biu miaka 8 no turakuga utakirathi tondu riri gikita gitigia CEO no kwari muikarigitwa wa summit but he is not the president igutina na muikarigitwa wa summit ndiro tondu ya gutinia tondu wa riri kaundu kau ni ndaritie ngai give the 10 points ke iria Raila agiriwo kurora uhoro wa mbere ni ati gitikiu gikoragwo gia CEO na CEO uyu uri agiriwo gukorwo aria week 24 hours na ni tondu ndikirio muthuri no ndirakiro miaka yakwa no ndaigwa nire ngihari tundu tire ndirekaga ndi 30 na 40 ndiro na ndirahota werekeire ndaiku ndi hindikirite ndi kuri othi nimeta mwere gotegera ici ndi kwa kokoni kwa nyumuro ngore ni kwa ndi tsawa tule ya higo wega riu ri na njira nguhi kawira kau to ni ndana korwo kuo many years many decades ugaikara kuginya thaa kenda resolution ndira paso hindi ya mundu gutwo Muammar Gaddafi ginya thaa 10:30 the heads of state are still seated there makiria kwa ngiri on a resolution na mundu rutagirwo kwaga hau ni CEO no urisha tukuma Beijing akiri ogwo Washington turali horo wa mathaki almost 48 hours Ichone di koigere ni usoki umehaurige Melbourne kule Australia usoki wa battle di Oslo kule kile ito Norway your representation is required iwaro maudu mashiori in other words what is required of the position vis-a-vis ability ya mundu no na kwa maudu adu ni amithemba mingiri tuhota kwa udwe Kenya kumwakira capacity around him to the point yet ni kuhota gwika maundu macio mothe without a lot of stress guci hau ndo Kenya igicangira maundu macio hindia au keheo gateka na ngumuhoera heo gateka to na ni ngakio consultancy wesirie Raila diga na namba yake ha kumura githari kumwera gaje ya dungu
Ngũthũkire. Handũ hotengereke nguthuke arĩni. Nguthuke kawĩra kau rauga no ngũrutĩre. Twacokia ngatho na njega maũndũ ma andũ ngĩ maigua kũrũ kũngĩ ũtiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ na tũrauga ithuĩ tũrĩ behind candidate witũ kĩrĩa thĩna nĩ atĩ no nginya tũgethe meciria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ tondũ tugaga twĩtagwo Kĩmũrĩ no marathiĩ na mbere na kwĩharĩria kũrĩa thĩinĩ wa thingira wa Iregi o ũrĩa ũrona harĩa television-inĩ yaku nĩguo kũragĩthiĩ na mbere andũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũingĩra gũkĩharagĩrio gũkĩmenyagwo nona dignitaries na atongoria kuma kũndũ na kũndũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinya nĩ kahinda tarĩ kũnene nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria na ũmwe wa andĩki aitũ a mohoro arĩa nao mambĩkĩte kambĩ kũrĩa thingira wa Iregi magĩkorwo magĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kana atongoria arĩa magwetagĩrĩrwo nĩ marĩkĩtie gũkinya na no nao ũrĩkĩtie gũkinya nginyanagia kahinda gaka Jabero. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwenda kwaria tuona ihinda no twarie ũhoro wĩgiĩ IBEC ũhoro wĩgiĩ funding ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere no ke twambe tũke ũhoro wa gĩthomo tondũ inyuĩ mũrĩ athomi meciria tu mahũthũ ndagĩtarĩ Gachi thĩna ũrĩa rĩu wĩkuo ũhoro wĩgiĩ the new funding model meciria maku ta mũrutani tũthathomithia nĩtuonire president we mwene na njĩka kaũndũ kamwe haha na kũrĩ arĩa makĩandĩkĩtwo wĩra wa communication kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ marahũmia president mũno atĩ kawĩra kanini gagũtarĩria help president agoka nginya thara igoti gũtarĩria youth na niho twenda kũria atĩrĩrĩ wĩra ũno wao ndagĩtarĩ tondũ nĩ president ũrĩa ũkai na heanaga nyenda kũheana na harĩa ndĩ ngerekano tondũ gwĩ kaũndũ ga technical matawa maya gĩtũmi kĩa matawa maya magũrũ arĩmo sound kanyamũ gaka tũrahũthĩra haha ndigwĩciria no tuone wacira wa rũrũ ona kana Dr. SK agĩũka gũtarĩria atĩ rĩu ũmenye ndagwĩkĩra microphone ĩno tondũ ĩno ĩtagwo sure mic we wĩta mũgeni guest atĩrĩrĩ president niki giki turona maundu maya megwitwo town hall you know o muthenya town hall turamirehe o muthenya ni kumia turaumia president kano orenda kwihumia gwiche turamuhumia wakere president your address le ifani ko ile very clear atire igwa watan TV ya hora tha signature ukehugura tondu hari information na hari undu munene uguka no agituika o muthenya ni aoneka TV ni ri andu gia magia na fatigue ya information na tugaga ni ndiciria andu ake a communication taru ungiona nyamu ina stripes ijiro na cia white ri ndwenda kwirwo ni zebra no agiuka ina kĩongo kĩa barathi stripe jiro na white na thutha ina mũguongo nĩ ũkũria nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ nĩ mũthemba ũ nĩgetha ũkĩrwo atĩrĩrĩ it is an artistic expression ya the future koguo hena thĩna wa the model tondũ nĩ maremetwo nĩ kũmĩ understand na njuge kĩndũ gĩothe when you are doing modeling ituĩkaga kĩndũ gĩtagwo simulation. You know, when you have a model, you simulate. Nigetha ciũria icio ciothe iroranio itibatie gũkorwo ciĩho tondũ process yako ya gwĩka modeling rĩ is very elaborate tondũ tweka simulation rĩ nĩ tũtwagĩra andũ metagwo actuarial scientists actuarial scientists rĩ nĩ kũmĩtake scientifically magekĩra the weight kana scale ciĩkĩrĩtwo mone kũhana atĩa. Number 2, when you collect data, no more kaurie no ũngĩugĩte ũguo so that nikio tũigua tũuga atĩrĩrĩ the x bar is equals to mu atĩ mean rĩ no ũndũ ũmwe na population kaũndũ kahũthũ health and demographic survey yugaga andũ a Kenya mana mbeca cigana. The World Bank survey on capita income household yugaga andũ a Kenya mana mbeca cigana. 2019 census
tono oragio between this range wana bea cigana ri already iho nigetha wa correct data ri ugikoreka data ikorwo irakwira Kenyans managa 170 on average 60%. Na tiguo survey icio ingi ciikitwo scientifically Kenya National Bureau of Statistics tiguo irauga then you have a problem with your data. We urie tiriri niki data yakwa itari within the mean kana itaratwara na report ile igi ciothe now ni wena problem aria ma corrected data ri wana wike survey urie Kenyans ri wanaga ki makwira between the age tuga the age to ti mundu gikwira kiria akianaga nigetha ukiugia atiriri data no tu ahuthira guthondeka this badly ni ratwarana na this kogu ni correct nituiguanira that is what that model lacks validity. You must validate higo sure that we can research yothe ona turi ora correct data na ore you must validate no wetaga testing re no more come test no it tested that is it no eke kidu gito wari liability testing tukiuga tumeta Cobra Alpha ati ono giuria kiuria kiumaita 10 answer yo kuona 100% almost 99% no yo ko ogucokerio ogirora data area ehuthiritwo gwikira the bundle it has a problem. The model has no problem but the data grounding na gwiciria hau niho matengerire niguo atiriri ni ingekirwo simulation ni ingiana irod metagwo actuarial scientist cio niguo wira wao nigetha makirikia ri mero bona president when we did simulation iratwira atiriri Kenyans ri most of them man 170,000 a month against what we know credible data koguo ri ni tukwa tumicokere. So that is the biggest problem, the data na ihenya ria ko implement model no ikota ina thina but how you came up with the model the data that fed into the model has a problem. Hiyo ni thina kule twithaka golf itagwo swing through exactly have to swing through mioneo othe nginya haria exactly ino no mwaka higo ciothe ni gutuga hari tugaga no mwaka kiria wo the sample it represent the population todo no githie gwitu kurega kinduri urenda kuga haria andu 15 maanaga todo that is a mean amana 170,000 then ni tugaga your assumptions must hold the holding assumption in every model na ni kuri other variables no goro anaga 170,000 no dina ciana inya university so what must I do? Oh yes okay kwefanga no goro drani and that is what happened in America other jurisdiction no ko drani on agreement na Mary but I have a chronic illness. So there are a lot of things that come to play. Together we hear the vulnerable. Nothing no sure in the US. The biggest one item at the campaign in the US currently, the mass student at university. Area now Kamala. Kamala Harris. Yes. Arauga ni akuohera hakuhia ruto million ithano. And that is why we'll be in the next 5 years. That ugakora this model adu mark up with your best. You know korora today the capacity to pay. Todo now on either to the university to hire help. Kinyamo to the university matri maria. To matri madiriri a formal employment adwena pay slip. Ko matire nyitero. Matire nyitero ona ge matire mawera stable. Magota korea na ne magire family kogo kaligole weno kula help eroni kana mwana. So there are a lot of those social issues. If when you are coming up with a model. So the model could be nice, but the modeling process not proper. Professor atwere aterere ona tugoikie hanini. Najua no comment hari donia ciana cie hau ikihohia president
akiwaithe turenda help no help kwina andu iteithĩtie muno ningĩ twina njĩra tũra wakwa na yo mbeca icio mũndũ rĩha by the way ndwaheagwo atĩ no nginya ũkarĩha wona wĩra warĩ uthome ugacoka ũrĩhe gwĩcia nduĩka interest na 4%. Atirĩrĩ kwĩna andũ maroria ũndũ ũyũ wothe wa gĩthomo rĩ nyororwo makĩria iyo nĩ twari horo aige funding githiri makaheo ciana 16,000 university we agent professor gũkũ Nairobi mahetwo ciana njega nyingĩ gũkĩra Kenyatta University plus University of Nairobi. Capitation iratuĩka ĩrĩa ĩtarĩ ĩratũmwo thĩinĩ wa ma university nĩ kĩndũ anga bilioni hakuhĩ 70 na kĩndũ anga Eldoret marayandĩkĩrĩire mũgomo moyo taguo Kenyatta makunjĩraga njenga twagira professor gakanjĩra by 19th ndarĩhĩtwo mũcara ukona professor ndũrĩhĩtwo hii kuma 2019 ndĩrĩhĩtwo ndĩrahe university no ndwe we nĩ ũrĩ we wĩgĩtonga kama miaka mĩingĩ 2019 ũtarĩ warĩhwo mũcara ina nĩthomithagia nĩ miaka mĩingĩ mũno twĩ adjunct professor ngo rĩu ndikĩrĩ payroll ciakwa iprocessagwo igaikio bengi okay kabegi gakwa kwĩre yetereire nĩ horo mũno rĩu tatwĩra atĩrĩ ona ũhoro wa rĩrĩ ona allocation ũkauga atĩrĩrĩ University ya Nairobi rĩ wamĩhe ciana 8,000 Kenyatta wamĩhe 8,000 Jomo Kenyatta wamĩhe anga ndiũkana 7 no ta Gĩthii rĩ ĩrokire thutha wacio rĩ ĩkaroketwo ciana 16,000 harĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkũrutio kũ andũ hataraingĩrana niĩ nyendaga tũkambĩrĩria ũhoro Mbaranginyi ya tondũ tithuĩ tũrarĩria bũrũri na hihi andũ arĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria rĩ nĩ ciana rĩu kahinda-inĩ gaka cirĩ secondary school irorete university na no gũkorwo nĩcio igaikara gĩtĩ kĩu kĩ hau ũguo maũndũ maya tũreka nĩ mbegũ tũrahanda nĩgetha andũ makamenyera tũgũikara athuri na atumia arĩa matũciarire rĩ na arĩa mambĩrĩirie bũrũri ũyũ maikarire thĩ matirĩ na ngoma nĩ wacoba kwanza marĩ coba mũno tondũ moimĩte haro-inĩ makiuga bũrũri ũyũ maũndũ nĩ matatũ macio mangĩ nĩ managĩte maũndũ matatũ macio mangĩ nĩ managĩte wa mbere nĩ gĩthomo wa kerĩ nĩ economic development na wa gatatũ nĩ medicine health care tondũ thũ citũ nĩ cigana nĩ ithatũ ya mbere nĩ thĩna ũkĩa ya kerĩ nĩ kũrigwo kana kwaga ũmenyo ũrimũ na nĩ ũkũmenya kĩrĩkanĩro gĩake kwĩraga ciana cia mwathani ciũraga kwaga ũmenyo tũkiuga tũtikwenda kwaga ũmenyo wa gatatũ no cio kũmenya wega nĩcio inaga mĩciĩ right ũguo tũkĩparorera tai nginya kũrĩa gũtarĩ na gĩthomo andũ makĩingĩra nyamũ citagwo harambĩ nĩgetha twake cukuru cia harambĩ nĩgetha mũndũ wothe akagĩa na gĩthomo maũndũ mangĩ ma housing na kũngĩ mothe magĩũka thutha wa gĩthomo tondũ mũndũ mũthomu ũrahota kuhaica ndege tani nĩ ekũhota kwĩyakĩra nyũmba ndekũnindi gwĩka atĩa mũndũ mũthomu tarĩa ndĩrathomithia kũrĩa university mũndũ akaica ngari agathiĩ South Sudan ekeyandĩkĩrwo agoka gũkũ agatũmaga mbeca igaka angĩ magathiĩ America na green card mũndũ agatũmaga mbeca kũrĩ mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina agakĩrwo mũciĩ na agakatĩa akalĩki ũguo tũgĩarĩtĩrĩria priorities itũ very wrong tondũ tũtirahota gũthondeka policy ya gĩthomo nĩ tũrathaka nayo rĩu nĩ karata tũrathaka tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na mũndũ gwĩtwo Machogu my friend na mũrutwo wakwa aratũire kuugaga atĩ eligible vulnerable imwĩra atĩrĩrĩ no nginya tũngĩgĩa na mita thermometer na mwĩta arĩ mũrutwo wako ya gũthima vulnerability nĩ mũmanyagĩti kũndũ ndũ marenda ũgĩ yes rĩu vulnerability ũkona ndũngĩhota kũgĩa na macini ĩyo nĩguo mwarimũ aroiga haha ndagĩtarĩ aroiga atĩrĩrĩ wakorwo nĩ ũrenda gũthaka na data you look for accuracy nĩgetha ndũkanagĩe tondũ accuracy nĩ justice kwaga accuracy nĩ kuga ĩnĩ injustice ũguo mũndũ no athiĩ igoti-inĩ athitange thirikari ĩno nĩ ũndũ wa kũhũthĩra data ĩtara dispense justice ndĩramenya wa mũtata mũrata wakwa rĩku hambe athiĩ ũhoro ũyũ
Riu twamba twari uhoro wa funding ya githomo twari uhoro wa funding ya githomo subjecting it to unreliable models itara understand nginya ni uretha ki uretha uteithio so no ndo wa mbere wa keri tuka behave tari hindi bururi uraciarirwo na wina miaka 21 irorete 62 62 years ni kutororete iburi wa Kenya na mafuru miaka 62 ri we have been sustaining ourselves nikio muthuri oimete gicagi kuria deep ni akota gwika atia kuria gumba akohota guthie university na akagia na degree yake ni nyumete kundu the battle zone ya mau kuria rwathia tundi twaragia horo rwathia na cash that place was horrible has been horrible to nikuo muthugagia bomb na maundu make nikuo Tito Okero uyu wa Uganda oka gutuhura na Amini that is the only word Amini yokire kurwa na mena Tito Okero wa muridikana ule wa overthrow ali na muthuri witwo kiria MP wa Kagima Tito Okero kete nginya rwathi kampi yake ali hau moga ni mundu muhure muno ni Amini Kahara akaigwo ginya kauma Amini ha ni getha murekie athite kwa irio mcie mafufa-ini tondu ciari yake yothe ni maikirio Kenya detention uthi kimwana kiururaga kugitana gya kuria githia tuthu thukuru that's where we are coming from now with all those hardships tugakinya haria tukinyite that model cannot be wrong that's what I'm saying model we ndigiko wrong bali ona higher education rules the common denominator yakwa Dr. Gacie na Dr. William Ruto ni ati ithu ciana cia thini no tuteithitio ni thirikari tukagia na degrees that's all ati common denominator ito na Ruto tondu ndithige kiuhoro wa Gideon Moi digeri horo wa Uhuru wa Kenyatta usa different leads ni denominator common denominator yakwa na William Ruto ni ati ithu othe two products cia Nairobi tondu tigane Nairobi okire tutigithomete tutigikinyire kutondu aciari itu aria matuciarite matingiahotire guturihira universities forget about high schools no docio system daracere wagereire you can only improve on it yakore hari ya mugogo umitwe ya thimiti no mekira rami so what to improve on what is there you don't come demolish and then bring other things itarahota gwikatia it is sustainable it is history no horo wa gutwika ati the tobelia funding models different here education in Kenya that madness jokere how it's madness do gani madness to do ariri adwafucia yes to do to thire cukuru na githio nginya university na gikabota na zuroti ciake na kirikia na roka PhD arathoga with that model why can't we improve on that model to make it more scientific no mahetiare we have actually gone to politicize education na ko politicize education kugatiriri ugatua githomo mufira wa teti twina basari umuthi basari sirira heo ucitareo 47 counties each of them governor na basari 47 counties governor 47 counties governor arena scholarships manita shoka ushoke how every 47 counties women represent na basari every 47 county MP arena basari 290 constituencies 290 constituencies MP arena basaris ushoke ugere on top of that MCAs now mena to fast basari maheanaga for electability tondu wako nduteithagia na ndugateithio na mwana wa yekura na tugacoka twako we have about 10 basaris at the national level including up to presidential basaris. What would be wrong in amalgamating all these bursaries? Shikiro help. Ado mahero ni wage toga na wa muthini. Othe gutagutire na denominator ciana kutondu tugithie Nairobi University utiri mundu wa utigwa antu wa muthini kana wa gitonga utige kubagua andu ati ne atonga ona na kia uyo na degree uyo tonga mundu wothe hero ni na reke roni ni ndirapraga wira nigo ndiraria raisi ndirareketie kuriha ndaina 61 60k I think it was 6100 ndirare hanigetha okay certificate Uci Ruto nake ararikire kuriha ciake atuika MP wa Eldoret North
That's what he told us. Niguo araugire. Eni, niguo ararikirie kuri hacia ki. Wali wa 1997 plus. Niguo ararikirie kuri harwa rwake. Ni njui andu marihire tene muno aria mandikirwo ni mabangi na mafengi. Acio marihite 1980s 1990s makarikia. Tondu bũrũri ũyũ ndũrathama na ithuĩ tũtirathama na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũndũ mbeca citũ nĩ citũ na ti cia nanja. Why can't we have an orderly financing of education ũtekũririkania andũ irema cia thĩna? Tondu njui Njenga ari hakuhĩ gũtũtwara thingira wa iregi gĩkĩ atĩ inyuĩ mũraheirwo arutwo anini gũkĩra kĩcigo ũcio tũtingĩhota kwaria wega na njĩra ĩkũgacĩra tondũ wa rĩrĩ harĩ faculties. Faculty ya medicine ndihana faculty of arts. Faculty ya education for example no hote kuoya arutwo 200. Faculty ya medicine no ukorwo kuoya andũ 20 ĩkũringana na facilities iria cirĩho. Those factors nĩ ciũkaga nayo spending no guo tondũ chairman wa Murang'a Technical Training Institute tukibanga budget ri hĩndĩ tũrabangira locomotives kana tukibangira technical discipline catering na communication na technology tondu these are slightly different no tikuga ati arutwo matikwenda kuheana to Nairobi na wena ina education wena art ina kuria kungi. So I think it's like tutige gutua education mufira tondu twerirwo ni athomi at is the only natural equalizer. Mutheni ndagitonga no ingi muyanania mwetu ndenda tuikirie tutugie na kimenyithia kia wonjoria tucokererie kaida gatari kunene. You see to where yeah. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha no na tũgĩtirihaga no rakinya andũ kaigua na athuri acio anga nĩ tũngĩikaikara kidogo nĩ nderwo thingira wa iregi no kũrathiĩ na mbere na kwĩharĩrio nĩ tũkorwo na kuo tũkĩaranĩria na andĩkĩtwo a mohoro andũ nĩ marĩkĩtie gũkinya na gũkorwo magĩgĩikarĩra itĩ ciao ngwĩciria rĩu no ũrĩa atongoria matiganĩte arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩa metereirwo mũtongoria wa Rwanda President Kagame twetereire mutongoria wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Uganda Museveni Dukana Mama Suluhu President wa Tanzania nĩ agũkorwo nake agĩkinyia of course nĩ South Sudan mutongoria wa South Sudan nake no agĩkorwo agĩkinyia kũrĩa thingira wa iregi koguo ũrĩa kũrathiĩ maũndũ marathiĩ makĩyumĩragia no gũtũthie na mbere na kũmwĩra ũrĩa kũhana andĩkĩtwo mohoro mambĩkĩte kambe kũu na no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao matwĩre ũrĩa gũikarĩte Jabana nĩ njũĩ ndagĩtarĩ he kaũndũ ũkwenda kuongerera tũtanaikĩria ngwenda kuongerera kana harĩa professor ũkinyĩtie na nyongere the model theory ĩno ũndũ ũngĩ ati course rĩu itĩrĩhagwo it has a new way to cost courses ota tene ũrĩa medicine yakorwo ũrahe mbeca nyingĩ kũgũrĩra nyingĩ akoreka humanities however ũrakora hena ũtiganu ũgakora ũgĩka humanities University of Nairobi na ũgĩka humanities KU kana medicine ni tofauti same course ada faculty oimwe at the same faculty same structure departments same quality control kugo hena maundu maingĩ ere within the model mataratwarana. Number 2 jabaya wena ndio kureti uhoro wa ugakora university kuhewa arutwo. For me I think it's purely commercial. So it's political. It's political. Political, commercial, economic. Utigiote kaka university ya Kisii no heo arutwo ngiri 16 ndire na capacity Kenya ya infrastructure. Irathi cio cienye lecture halls. Ona arimo. Ithe mena arutani. Ndari katugithoma hari kirathi twathia Taiba Hall. One of the common courses.
common units common units Taifa Hall itino ya Nairobi yari twathwa yune Professor McCormick yes akore IDS brilliant lady au thagira PA address public address hari wiki todo ni faculty yothe na mweta utwaigana hindi iyo twali horo andu ta ngiri na 500 na cio moi you know so onako ni common cause kana unitly the ratio na interaction ya like reudu ya kwa guko muri kiurie na cokie ri ni very limited on a marking orina uto agree break out them into classes orakora wena uto hi magana matatu to thomithagia no ni rimwe ni ndaga thomithia undergraduate nyondo interaction ni oniraga wena uto magana matatu ona mutu mo agiuka akayuria to metaga attendance roll calls no yurie no thi kana wira mundu ungi akuyuririe to akina your admission number but no honie ciana magana matatu uthio ona ugikamwa na wale muruto ugikamwa na professor wale mwalimu wako ndage kuririkana number 2 no give me flip the other side why is it commercial watu wanauto ngiri 15 githire kwina nyumba cia guikara kwina matuka koguo town niyo ni irakura so no mwaka ko hena balance mena eri quality ya githomo na oria the development ile giukaga ni undu wa institution gukoro eho wakeri help ndotige kunyita help tari a social fund it's a commercial fund kugu mundu wotheri wina capacity ya kuriha na ni akahota kuriha ri abataire kuheo limwe tuheaga ruto aria mekuo history uria githomo kia university kianaga uria kiathondeketwo ni aricio mari hau mbere ati ithu twathi university bona njega irio twariaga free ona yari it was like a buffet wathura kirio kuria ona imwe mare twatu cia cimenyaga twari agetagwo Jerry Wainaina to mutaje Wainaina tondu ni kaina inaga muno Jerry Wainaina it's a pudding which was gelic toni kaina tu agetaga Jerry Wainaina lu na yo shabashi to mitadaro to akirega shabashi wathi hostel ri wa urumu yaku mai mahiyo thabuna wethamba na ugathamberio kinya nyumba watiga wiga nguo ciaku iguru wa gita batha ni mahuragirwo nguo cia thini ciothe na ni hari laundry hari iguru so ciothe gatwara ku center wale hiyo shiriki kana maundu ni magicenjetio muno kirete ugathiriri the grounding of that model yari ya gutuma kinyo tuke motivated at the university no tatwirete tondu ni njwe matha maitu mathira guku twikate tondu mundu ne twika minister kana CS ukarukite ciana ri tondu riri ndungijiguithia kwina other established universities moi kuria mwana korwo muri Egerton na kuria kungi kuri twika tondu ni watwika CS ukaihuria ciana kwanyu ati ruciu Njenga atuika president adua minister wa kiria education ona wa Mbiraro gacenjia defense college kuma kere ni ngatwara Nyeri kwira gwa thiriri ugenda kura Kanyauri maita meri underfeed or overfeed that's it na luka irio nyingi muno Kanyautale kana kaima irio tukimehudheri analogy ya institution if you want to kill an institution you are defeated in terms of resources na maundu maingi kana you overfeed okay I can tell you miaka 5 iguka Kisii University will be struggling na on a capitation ile degutumirwo it will be struggling because to have less it will have less yeah. Na tondu ndiratumirwo ri igakoro iri in a pit of debts ugakugiciria uhoro wa kuhinga university nigetha tige kwa kuru debts koguo ri kuheo andu aingi ri ni wega na ni uru tondu capitation ndirathie 1990 around 1993 1994 ri niguo kire structural adjustment programs yes within the education sector na health okay
the most area to mine Kenya ado magome the university ciothe ni kindu getagwo pay as you eat. Yes. Introduce process yati ukaba ukaheo becha no ugathi ukariha. Na nikio okire miro ari very popular to 311. Na 311 yare umete kule specialization ya degree. Atireu mundu ariaga ngima 311 yare boga cia ciringi. Ngima ya ciringi na chai wa ciringi to 311. So ya introduce on World Bank. The way she I may think on a model in Australia. It could be one of the conditions of the World Bank in the education sector. Todo gemerora ehana the American system. Yes. Imposing American on us. It's an American model. It are contextualized into a Kenyan context. Koguo maundu mareho. Koguo tole professor auga. For me, I'm a change manager. Idaithagia institution gucenjia. However, gucenjia tugaga it is incremental. It is radical. Ona ali professor wa strategy ugaga ugicenjia wirago wabe unfreeze. Then you freeze, then you unfreeze. Okay. Atugia tiriri umatore gacira kahuthu. Na ikomoda no for me igeba wikara na help. Nigetha tugie na transition njega, tugie na data njega, model ya standard na most important we build the economy. Koro na ndigo tuga igo ciothe tucokaga hari the economy. Tondu kwa andu a Kenya mena kai muhuko. Utimu ndongera complain horo economy stupid. Tuga economy stupid. Koro mena kai muhuko there will be no issue. Atigida issue ya vitari, atigina issue ya CBC, atigina issue all those no area professor uga. Sometimes first priorities iko ile light na igekero na mitaratara. Tondu twerekeire kurikia turarikia kigo tukia muthuri hari njira ya communication ono ngarora ona Kenya muthuri ti Uhuru wa Kenyatta twina njenga twageragia gwitia nginya barabara ni cigana ciakitwo kinyete kundu ngeheo kana nyamu yeta wa delivery unit. I think kwa na mathina ta macio na Uhuru eka maundu macio mothe ruhonge rwake rwa uhoro memerekia kuja no na igeca ida uhoro ige communication riu haha ri no president eroka gutariria ndeto ira twaria haha ngucio na ithu tuma mo elaborate tondu muri thini wa that space ya githomo uhoro wa cifu ukona ni gwena thina kuna NHIF ningeaga nituthamire uhoro wa manyumba ukona ati ria mwisho kwathie na mundu na president yandikite andu mawira no ria mwisho kwa umira niwe mwene urauma tu gutetera thirikari yake nita muture tu muraihu no gwo wiki urobwo ne nyoni agirire gwika ate to niwe twe nake miaka eno etano utogwe kwa gwo thirikari icokio kirathi ithomithio horo wa basics 101 ya communication baba twara furesha we 101 ya communication na power so turali horo wa management of power over exposure ya commodity and economics eminaga they lose value available it is too available ikaga value so a good communication model neria reserve the final point daika ira tuigire cia haria kabere mweri umwe nicio irahe president na akiokira ono ngimuthikiria ngoro yake niratuma tondu maundu maria ni marito tondu aturite meciria mweri mugima kana hici miigire uguo very rarely president agiwo korwa comment on anything except the final comment ndoigo gono ndo waki tondu kuri na department cia kuri na ministries different ya education ya health ya kuria kungi na icio nacio cina strategic communication system yao na spokesman wa system ke eyo leo mundu wa agiwo korwa kiaria every day the spokesman wa president hindi yake Kibaki ari Alfred Mutua no wathi ara KICC agetana mucemania wa media people every day I mean every Thursday gurikana twathia KICC Mutua no ginya giko hau KICC nigetha ataririe andu a mohoro na aria mekwenda guthikiriria
uria thirikari irathi na mbere so you never ithuĩ twetire Kibaki rita rĩmwe tu ageke press conference na nĩngũririkana hĩndĩ ĩyo eka press conference iyo Saturday Nation tondu the next day ya Saturday Nation yandikire the new Kibaki tondu wari horo mugeni muno wa Kibaki witandu amohoro wake amamurie ciuria na mucokerie ciuria na ni undu wa katiba yo no yatumire rehe ororiku wa katiba nigetha ataririe kire a Kenya kire gigutuma mathure yes yake ya katiba uguo na njira nguhi Mheshimiwa Ruto acoke Baraginyo amenye communication power ya absence ukuru tariho gukira tu ni power in itself dina ngaja muno hana nitugia kuire Kenyatta ule twamukuite by 1963 64 koro turaga na ithui akiriaga indo iria twariaga kuria ara ma kuria ithamerio na ara mari kuria icagi-ini kindu kiria tuone ati Kenyatta witu ni agoka na that myth around the leader igatuma fururi ugie na mwehoko riu nake wakorwo ni policy ya uhoro wa sanitation ukaria uma ku de guteithia na twari with all sincerity and love for this country tondu these are theories ikoretwo ku miaka makiri na makiri tithio tureka atia there's nothing new we are saying turoiga ati leke tweterere mundu gwitwo Samueli wa kirikaniro haria karima-ini atwire no gutwika muthamaki wa bururi uruku tondu ucio ni horo wa bata leke tweterere Samueli haria karima-ini atutaririe uria Ngai oiga uhoro uyu thamaki uruku uyu hindi ithuothe ta bururi turundu twetereire tanu twetereire wega muno twi August October 20th Mashujaa Day twetereire speech ya munene no ngikuru every day ukorwo warĩtio na muthenya ucio woka rĩ there will be nothing new tutikaigua samocio wa onene tutikunyoteire kwa ndore no matiranyita no matirahara ya meherie kirera mekuhota guti president ena wa bururi uyu twamuruira muno akorwo ikarite uguo ikarite twina nyamu itago imperial presidency na no gutiati but tondu tutie na queen ri ta Ngeretha kana Japan na tutie na thamaki iria kiunduire ri ndike tungikorwo na kio gutunyitithania is the presidency so the presidency is very powerful umuthi rutu agiuga digukoma kwa muci digikoma na ndu ingimwika he has that power to do good and to do evil ndu ucio ena capacity ya gwika maundu maria mothe mega nginya gucagura andu mena rurimi makota kwaria wega matarahingisha andu meguthi makarora athomitaya magetia data you give accurate data wona tukihingisha tukoiga ithui Djibouti between 900 and 1.1 million ito mafuku maroiga tiroiga ati it is exactly this but this is where it is and last the data tukirekia President Ari yari na town hall day then toria iro feedback ri ne model gucenjia iwe giokire during public participation so agiokire ena kindu refined ona ndagereirwo kwaria tondu riri it's done ndagereirwo kwaria tondu riri bururi uyu uri by law as by law tuna maratathi maclassifyetwo white paper policy paper cabinet paper parliamentary this sessional paper ciothe ciri wira wacio thirikari-ini na munene wa bururi agirwo kwaria on the basis ya karatathi karia kitatia tondu oimite no taramu that is what we call government by knowledge not government by prophecy. Thank you tuma na Peter Kagwanja tucoke ngatho muno prof na ningi Dr. Stephen Gachie tukamweta tu na mugoka na nguciria prof njeka tucinarekania na athuri akuja tukomenya no nginya tucoke hore siasa maundu na mathie na mbere neno turauga economy stupid tukamiaririria o maundu ma ndongu mego kundu kungi waina tukorwo na njuguna wa irimu tukorwo tugithii na mbere maria mekuo magitinda kuria thingira wa iregi na maundu maingi Luka 6 kamarika 27 no ngumwira atiriri inywe aria muthikiriirie endaga itho cianyu na mwekage wega aria mamuthoire santi ngidoma ndathie ndeia riwe undu unenege macakaya makwa tabicitu ayo no gutumenyithia
uhoro wigi tumenyithie tutingia asante nigumenyithia twagithi kuu tukimenye ni atia tukivanga na andu tukimenya mathiko makorwo me mari ma aunt etagwo Gladys Wairimu wa Mathu aikite kuria kwa mbere ya Mathu kuria Gathiga ni arahurukire muthenya wa ira niguo turakianjiria horo ucio mutithie thayu mongerore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.